kou twagirite biũ itemi rĩrĩa ithuĩ tũrakinya nĩ rĩrĩ rĩa kũ make sure atĩ andũ nĩ maraigua wega twaruta wĩra witũ rĩ nake Ngai agakinya ikinya rĩu rĩngĩ rĩa kũmahonia no ũcio nĩrĩo rĩtana rĩrĩa twĩtĩirwo twĩke. Wanjĩrĩire nĩ inyuĩ mwacokire harĩ Kenneth Matiba? After Kenneth Matiba gũthamĩra Makenji nĩ tuonire ti wega ithenya rĩu rĩa thibitarĩ ĩyo rĩtigwo ũguo na nĩ ũndũ wa demand ya andũ tukiona nĩ wega tũcoke hau nĩgetha tũthiĩ na mbere kũheana ũtungata ũcio. Tukĩroraga atĩ Keno nĩ gũkũra ĩrakũra na kwĩna andũ aingĩ mũno na ona thibitarĩ iria ciarĩ ho itingĩahotire gũkinyanĩria kĩrĩa kĩu gĩa kũhota gũthondeka andũ na nĩkĩo twĩ hau Keno hau Keno town opposite Carrefour. Tũgĩcoka nĩ wega nĩ tũgũkorwo gĩtũhe namba cia thimũ tũkĩinĩkĩrĩria nigetha maybe mũndũ no akĩende motaro maigana ona kana advice cia ndagĩtarĩ ndio kana na thimũ nĩ ĩrĩhagio nĩ kwĩna consultation fee no nĩ sawa nĩ tũgũkĩarania ndeto icio. Mĩrimũ no ĩtagwatanagio nĩ ingĩhĩte mũno makĩria mwena wa Kĩrĩma nĩ mĩingĩ ona mwena wa Nyĩrĩ na njĩra ya Nyĩrĩ to yo na andũ nĩ tũkinyaga handũ tukĩũria atĩrĩrĩ mĩrimũ ĩno yumaga yaumire naku kana yumaga kũ na tũngĩhota kũmĩrigĩrĩria atĩa maybe ona tukĩambĩrĩria tũgekiruta mũrimũ wa cukari last time twarĩ tũhorogie mũrimũ wa cancer na njĩra nene na tukiuga nginya tukihinyĩrĩria andũ wega mũndũ agathiĩ gũthimwo ndũgathiĩ to wĩ mũrwaru thiĩ wĩre ndagĩtarĩ atĩrĩrĩ ndoka ũnjeke kana ndĩ sawa. Tukĩmũrĩka mĩrimũ ĩno na mũno makĩria mũrimũ wa cukari tũkĩrora ũhoro wĩgiĩ Kĩrĩma to Mũrang'a ũhoro wĩgiĩ Kĩrĩma nĩ wongererekeire na njĩra nene na kĩũria kĩrĩa andũ maroria nĩ ithuĩ twĩhĩtie Ngai kana nĩ kĩĩ kĩrathiĩ na mbere? Thengiũ mũno. Mĩrimũ ĩyo ĩtagwatanagio na nĩyo twĩtaga non-communicable diseases. Mĩrimũ ĩno tũtingiuga atĩ ĩna agent ĩrĩa ĩmĩtũmaga unlike ĩno ĩngĩ communicable ĩrĩa ĩgwatanagio ĩno ndĩrĩ na agent ĩrĩa ĩtũmaga. No nĩ wega kwĩra mũthikĩrĩria na mwĩroreri wa Kameme TV atĩ mĩrimũ ĩyo non-communicable nĩ ĩrĩa tũramenya atĩ mũikarĩre witũ na maũndũ mangĩ maingĩ nĩmo matũmaga mĩrimũ ĩyo ĩthiĩ na mbere. Ngĩamba kũheana mũhiano wa kĩndũ ta mũrimũ wa cukari. Ũngĩtua kũrora mũno itũmi iria rĩngĩ ta mũrimũ wa cukari tondũ nĩguo nĩ wambatĩrĩte na gĩkĩro kĩnene mũno wĩna mũrimũ wa kwambata thakame. Mũrimũ ũcio wa cukari ndũngĩheana gĩtũmi kĩo kĩiganu gĩa kuga nĩkĩ kĩratũma. So ngenda kuga atĩ mĩrimũ ĩyo ĩratũmana na mũikarĩre witũ na nĩkĩo mũthenya wa ũmũthĩ no nyende kũ-elaborate mũno ũhoro wa mũrimũ ta ũcio wa cukari twambĩte kũũnyita arĩguo tũtanathiĩ kũrĩ ũcio ũngĩ wa pressure na kĩrĩa kĩu kĩngĩ. Nyambe heane mũhiano. Mũrimũ wa cukari nĩkĩ? Mũrimũ wa cukari nĩ hĩndĩ ĩrĩa glucose kana cukari wambata na gĩkĩro gĩtarĩ gĩa kawaida thĩinĩ wa thakame. Na ũkĩambata na gĩkĩro kĩu he range ĩrĩa tũheanaga ya cukari kana glucose levels iria ibatiĩ gũkorwo ci thĩinĩ wa thakame. Cukari ũyũ waingĩha thĩinĩ wa thakame mũno rĩ nĩ ũtũmaga organs ici ingĩ ciremwo kũruta wĩra. Tondũ range ĩrĩa tugaga nĩ ya 3.7 millimoles kinya 6.7. Ũngĩikũrũka kana wambate nĩ harehe thĩna. Na nĩ haha tugaga waikũrũka thĩ tũmĩtaga hypoglycemia. Tondũ naguo no cukari ona okorwo nĩ wagwa thĩ. Wambata igũrũ na gĩkĩro kĩa makĩria ma 6.7 na hau ĩyo nĩyo twĩtaga hyperglycemia na nĩyo diabetes. No mũno rĩ ĩrĩa nyitaga andũ makĩria mũno nĩ ũcio wa kwambata na nĩyo diabetes mellitus. No mũthĩ tũgĩclassify nĩ wega njĩre mwĩroreri na mũthikĩrĩria wa Kameme TV atĩ kwĩna mĩthemba ĩtatũ ya mĩrimũ ta ĩyo ya cukari. Hena type 1, hena type 2 na type 3. Na type 3 ĩyo nĩyo twĩtaga gestation diabetes. Ngĩtarĩria diabetes type 1. Type 1 nĩ hĩndĩ ĩrĩa tũmĩtaga non-lifestyle disease ĩrĩa ĩtarategemea kĩrĩa we ũrarĩ. Maybe maita maingĩ affectaga ciana kana andũ aya anini. Waciarirwo rwariũngũ rĩ na nĩyo pancreas rĩ.
pancreas ikaremwo ku process insulin. Insulin ni ka hormone karia ka break ka down kana karia ka facilitate glucose guthie gwi cells. Okay. So type 1 ino ri mwana kana mundu ucio ri ndai na hinya iguru wario. Iyo ni ria autoimmune ati kana immunity ya mwiri ya fight nyamu cietagwo beta cells na beta cells nicio ci thiini wa rwariungu yo pancreas iria ihotaga ku produce insulin. Insulin iria kuhura kiria glucose iria thiini wa pancreas kete na nikio insulin kiamba gutariria nete insulin ni hormone imwe ya bata muno na tumitaga a helper kana shafi ya guteithiriria thakame kana glucose iria thiini wa thakame igire thiini wa cells. So hĩndĩ ĩrĩa type 1 yanyita mũndũ kĩndũ kĩa mbere management nĩ kĩ ĩyo no tũmanagire na insulin cindano tondũ tũtingĩũkĩra mũndũ atĩ nĩ ekũmanage na diet hau hatirĩ handũ diet yũkagĩra. So hau nĩho tũkinyaga ĩno iga rĩu ĩnyitaga mũno rĩu nĩ inyitaga ciana teno ĩnyitaga ciana tondũ hĩndĩ ĩyo nĩ harĩa nduri na powers na ndungiuga ati niki giatumire wiki ati mwiri waku no wanjie go fight against mistake ni wanjie go fight against the body cells na the body cells taru icio iria ci pancreas ni ri nicio twitaga beta cells nicio ci produce ga insulin. So the minute gwa gukona production ya insulin nigetha ihote kuhura glucose kana facilitate glucose kuingira kuria kungere thiini wa tissues ri hau niho diabetes type 1 igiraga. So iyo no ikorwo ni kindu inborn na kana ringi ni kindu mundu aciarirwo nakyo wanakora ringi tuge for example mwana ena cukari no karigwo ri mwana natimirire na tia thina ri warutire ku hau ni haria ringi rwariungu ruremagwo ni ku produce insulin. Ma no tuge ni mo maybe ni juga gukirwo atiriri thini wa family line maybe mundu aikorwo ena murimu wa cukari na possibility ya mwana maybe ndio kana no tukiuge taru no ya type 1 no tukimirigithanie no tuminyitithanie na ohoro gie o family line. Nkejuge cause ya mbere ya diabetes be it type 1 kana type 2 hena chances ati the family lineage eho na family lineage ni haria tugaga tutingihota kuheana gitumi kiiganu gia niki kingituma lineage shushu ari na cukari ugiuka thi uguo no tariri no tore itangihota kuga mainanguorie kwanyu niki mugia mahatha nona ndungihota yeso no korwo hari ona the genetic part of it ndungihota ringi kuheana. So the lineage ya family yo ri ni hara twanjiga ru kurora wamenya history kana family kwanyu kwina history ya diabetes no start working wajie kurutira wira kana kweji protect naturally uguo tona rau now that is a natural occurrence utangihota ku dictate niki kingituma. So iyo ni cause ya mbere ya family na hari ona itumi ingi iria tuguka tucitarairie iria cingikoo citumaga diabetes yumire tondu kirio kia mbere ni ati diabetes ni ati ni murimu tutangihota ku treat in totality tuge atiriri ni kuhona tukuhona kiria tuwikaga ni kumanage tumanejaga patient icio. Thank you. Jitikiria tumetwikiria nigetha tugicokereria tuke tuthie riu type 2 na type 3 na tondu twatuika tutikuhonia ni kumanage to kumanage then you know ona tumenye kana icingi 2 na 3 hena kindu tungiuga protection kana uria prevention sorry tondu thungu ciuga prevention is better than cure you know ni kuri handu tungiuga no turingiririe tondu no ya type 1 watire yo ndiri na control iyo ni kiundu giukaga. What about this type 2 na type 3 tugicokereria no njeri gutukira Facebook kama TV Kenya kule kwa X net kama TV Kenya na tugakorania ni kwenda na no tugugitua cira ne gucokeria na ndagitari tugithi na mbere na kumurika merimo area maybe na merimo area itukoraga tare ya kugwatanio na ningi no tukumurika mambura maya mathiguku ni kuri maundu tungika twireherere thina ni kuri mirira tungiria twikore haceke na ni kuri tungika twirigiririe mathina mangi tugafaci mitabo ndacoka. Kameme TV. True understanding requires more than a headline. The People Daily app delivers our trusted in-depth journalism directly to you. Get comprehensive reporting, insightful political analyses and special features optimized for your life on the go. Get the stories that deserve your attention wherever you are. The People Daily app. News that moves with you. My name is Ari. I'm
made kachumbari. My name is Cliff, and I made beef. I'm Auntie Faith. I brought chapatis. My name is Uncle Vinny. I made the best chicken. Mimi ndiye mama yao na nimewapikia Jamii Pishori Rice. You people don't see my chicken here? Your chicken was best before Mom made Jamii Pishori rice. Jamii Pishori rice, where quality begins. Roiro, Kiambu County. Are you ready for Christmas vibe? Mweri thathatũ December. Kururera Canada. No haririe twarafa. Turakurehera K-Fest. Nĩ mwago wa kwamũkĩra Christmas. Haria Imani Grounds, Roiro Town. Kilomita ĩmwe kuma Roiro Gĩthũngũri Road. Njata cia Mũthiki, Waithaka wa Jane, Sameido, John Bogwa, Tony Young, Waja Asali na Gegi. Nejoe daeti. Kuingira ni all VIP. Shiringi ngiri. Gura tigiti yaku kugerera star 672 star 70 hash. Usikose. Oya, gatho cia mwanya thengio muno makiria tuthiete wega. Oya, na gacokia gatho ni tondu uria tugitirithanĩtie ro nawe, ni tondu ngwiraga ndi haha na njiguaga ngithigiria giti njiganĩire wega ndamenya wi hau utangire hau mayao ingire kwirwo ndi mucii takoi no ni wega muno makiria ni kunyitanira hamwe nani na twatige ithaa rimwe ni tondu tukurikia ikigera thaa 4 na twathi na mbere na gugicira na Dagitari Francis Gogi kuma kuria mwena wa Keno na thiini wa Facebook acokia gatho ni tondu inyu murathi na mbere kwaranĩria na ithuĩ ni tondu kwaranĩria ngwiraga ni kwega na kirigoro gitire kia hotana ke kaba kwiaria Chaudhiri wa Samata ni ndakuona na Beth Chege wa Gacarage wi kuria Thika Kagenyi mari wi kuria Nyandarua County gacokia gatho muno makiria ni tondu wa unyitanĩri wanyu. Mundu wetwo PK ni ndakuona Macharia, mundu wetwo Esther Githinji, mundu wetwo Robert Gathuru, mundu wetwo Ann Mwangi na Kamau Kanyi wa Sokohuru. Gacokia gatho muno makiria ni tondu wa unyitanĩri wanyu. Gwiraga ndeto jarie ni njega. Kiria gikirire ngoro yaku tutingihota gukimenya tondu ngoro ni kamutitu gatumanu muno. Tugicokia Dagitari na twathi na mbere kwaria na uhoro wigie mirimu iria itagwatanagio na muno makiria thaa ici. Turaria uhoro wigie murimu wa sukari, ni tukorwo tukiaria uhoro wigie nginya kuhaica gwa thakame na kana maundu mane makuanaga ni murimu uyu wagia murimu uyu ugakuana nogi na tungihota kwirigiriria ate tondu turota sukari kuhonia Dagitari niguo ugakuhonia ni tutingiuka tu handu sukari ya kuhona ni kumanage. Aha. Tuwa type 1 ya sukari. Na type 1 ino nio tuiga muno inyitaga ciana. Na tutingihota kuga yumanaga nako. Tuthi type 2. Type 2 maita maria maingi inyitaga andu aria me makiria ma miaka 25. No ringi no wega kwira muthikiriria na mwiroreri wa Kameme TV ati sukari hindi ria thakame yaingiha sukari kana hindi ria glucose yaingira thiini wa thakame-ini muno na ndirahota gutwarwo gwi thiini wa tissues iria ingi hau niho thina umagira. Na haha ni haria tugaga ati either he kiuga kimwe na nikio pancreas nikio gitarahota gu process insulin ino tondu insulin ino niyo ihotaga gu facilitate kana ku regulate the glucose levels iria ci thiini wa thakame. So thiini wa type 2 maita maria maingi ni ndaga kwamba kurora niki kingikorwo gikimikosi muno na niho haha ona before thiete gwi type 3 ingenda kwamba kuheana makiria itumi ta ringi 2 kana 5 ringi iria cingikorwo citumite ki type 2 ikorwo ni ra develop. Type 2 kindu kia mbere no haria twaririe horo wa family lineage.
the family history. Family history nĩ gũkoretwo atĩ maybe the lineage ya family ĩyo nĩ affectedwo nĩ cukari kana diabetes. So kau wakĩmenya atĩ family yanyu nĩ ĩrĩ history ĩyo, probability yaku ya gũkorwo no ũkorwo na cukari ĩrĩ igũrũ. Wa kerĩ nĩ gũkorwo na maũndũ ma megie diet, mĩrĩre itũ. Okay. Twĩna challenge mũno Maina nĩ ũndũ wa mĩrĩre because ũkoraga maita marĩa maingĩ kĩrĩa tũrarĩa nĩkĩo gĩtũmĩte tũkinye haha tũkinyĩte. Twĩna thĩna because gwakinya nĩ irio, ta rĩu heane example, tuge for example management ya irio. Maita marĩa maingĩ we ũkĩrĩa irio ciaku ndũcibarĩte na ũkarora at least kana nĩ hahota commit threshold ya gũkorwo atĩ either wĩna cukari kana ndũrĩ rĩ, mĩrĩre yaku rĩ nĩ mĩkinyanĩru. Tondũ nĩmbe hene example. Haha andũ moigaga mĩrĩre atĩ andũ mabangaga irio mĩrĩre ĩyo nĩ itonga. Nĩguo nyendaga tũgaconnect na ũrĩa tugaga kũrĩa ground. Tugaga itonga nĩcio ithuraga irio, nĩcio ciugaga citikona timetable ya mĩrĩre. Koguo ndũkariganĩrwo nĩ tũrĩ mĩario teo twaragia ũgĩtwĩra tũcagũre kana tũbacĩre mĩrĩre. Hau ndũrĩte tondũ ingĩona ta rĩu Charles wa Sabasaba anjĩta harĩa tũthiaga Thiong'o wa Irimũ na hau ũguo akanjĩra niĩ ndĩrenda kũrĩa nyama. Na niĩ hatirĩ kĩndũ kĩngĩ ndĩrarĩa, ngakĩmwĩra niĩ ndĩrenda kũrĩa greens. No arona rĩ ti tondũ kĩ, tondũ mũrĩre ũrĩa tũĩ atĩ mwega nĩ hĩndĩ ya nyama yaihũra metha-inĩ. Nĩkĩ atĩ kĩ kaya hanoru kwasa maguta. Niĩ ndetia matharũ rĩ kanjĩta kĩ mbũkũ kaĩ tũgwĩkania na mbũkũ ĩrakĩrĩa kĩrĩa. No ngeria kũrora kuga atĩrĩrĩ, tuge for example mĩrĩre, thani yaku rĩ ũbatiĩ okorwo nĩ wenda kũrĩa wega ũmĩganie maita maya matatũ. Okay. One, nuthu yayo ũbatiĩ kũmĩhe greens. Nuthu yayo ũbatiĩ kũmĩhe greens. Less than a quarter ya the remaining part, less than a quarter nĩ ũbatiĩ kũmĩhe carbohydrate agĩkorwo no nginya ũngĩmĩhe. Tondũ me carbohydrate ĩno nĩyo ĩra breakwo down go form glucose ĩrĩa ĩraingĩra thĩinĩ wa system. Okay. The other part ĩrĩa nene nĩyo ĩbatiĩ gũkorwo na proteins. Nona, so carbohydrate in this case aikorwo hena twenda kũmanage diabetes ĩbatiĩ gũkorwo ĩkuĩte portion nini mũno. Okay. Nona, but the part half yayo ĩbatiĩ gũkorwo ĩ greens na cereals. Okay. Wĩkĩte ũguo rĩ nĩ ũhotete kwamba kũmanage diet yaku wega. Na niho haha tũrĩcoka gũkĩra before tũthiĩte kĩrĩa no tũrĩcoka gũkĩra ũhoro wa mĩthemba ĩyo ya irio na rĩngĩ irio icio rĩ tũngĩka atĩa thĩinĩ wa mĩrĩre. Type 2 ĩno rĩ ĩrĩ ona kĩrĩa kĩngĩ. Tuge for example andũ arĩa manyuaga alcohol kana njohi. Mũndũ no ũrie njohi yũkanaga atĩa na diabetes kana cukari. Ũmenye kĩndũ kĩa mbere ini, the minute wanyua ini kĩndũ kĩa mbere nĩ atĩ ini rĩthiaga kũ detoxify alcohol kana kũ break down alcohol. Okay. Na menye ini rĩrĩ no rĩo rĩkoragwo rĩ storage ya glucose kana glucagon ĩrĩa breakĩtwo down nĩ insulin. Okay. Ini nĩ gũkorwo na reservoir reservoir ya glucose na ũmenye ĩyo nĩyo ĩriricaga glucose thĩinĩ wa blood system nĩgetha ĩhote kũmĩregulate. Okay. No ngĩtarĩria haha ũhoro wa alcohol rĩ, alcohol ĩna njĩra igĩrĩ. Alcohol no ĩcause kĩndũ gĩtagwo hypoglycemia. Ĩngĩ-cause hypoglycemia kana thakame ĩngĩgwa atĩa. Hĩndĩ ĩrĩa insulin yaga kwĩka atĩ kana mũndũ anyua alcohol nyingĩ, the liver kana ini nĩ rutithagio wĩra mũnene mũno. Rĩrĩa rutithio wĩra rĩkaga kũ-release glucose ĩrĩa ĩrabataranĩka thĩinĩ wa thakame nĩgetha ĩhote kũ-balance cukari wa thakame-inĩ. So cukari ũngĩkĩaga thĩinĩ wa thakame-inĩ rĩ, o torĩa tugire between 3.7 na 6.7 rĩ, ĩgwĩka atĩa thakame cukari waguo nĩguo ũgwĩka atĩa ũgũcoka thĩ. Ĩyo nĩyo hypoglycemia. However, nayo o alcohol ĩno nĩ spikaga cukari. Nĩ spikaga cukari, angĩkorwo ĩna gacukari no ĩtũme ũthiĩ igũrũ. Ĩgũtũma ũthiĩ igũrũ nakĩ? Because alcohol nĩ ĩrĩ calories nyingĩ na nĩ ĩrĩ liquid flavors icio kana liquid sugars iria ci thĩinĩ wayo. So angĩkorwo gacukari gaku ke 10 rĩ, wathiĩ wongerera ka alcohol kanini rĩ, no nĩ ĩkũmĩ spike. So no wega tũci balance between ici igĩrĩ
na guci balance ni getha ngicoka kuria keno gwitu ndikahurwo ni athuri akwa arata makirigwo no agiria to manjire atiriri kae ugithire gutuhura riu ndurenda tunyie kanyamu the issue ni ku balance ati no umenyiwe spike shukari no umenyiwe egoithia shukari so githimi kia kunyua kuu ri kiu nikio kira depend na kiria we uraria iyo ni alcohol tuge for example rigi aria magucagia thigara nicotine ni tendency ya again ona spike ki shukari kwa bata itomita icio nicio ciratuma rigi tukinye handu tukore atiriri kina twina type 2 iwe ingi ni tuge kwa muhiano andu aria mena witi nene andu acio mena witi nene haha niho hena gathina uritu ucio munene muno tondu menye kindu kia mbere ona insulin ona tuge for example pancreas ya produce ino turauga insulin ino breakaga keria shukari ni fatie kuma facilitate guthie kwi in the liver yathie kwi the liver tuge for example haria wina mass ni undu wa uneneri wina mass ya kindu kirahingiriria penetration kana shukari ucio ku store tondu tugire the liver niyo the storage organ ya shukari nigetha ihote kuregulate ki shukari ungi wa kawaida ni hakora hena masses nene undu tangihota kumepenetrate so yamanisha atia yamanisha atiriri the sugar levels thini wa thakame nacio ni cia bata hau niho koraga atiriri andu aria mena kilo nyingi menda disadvantage na riu haha niho turicoka twaje kurora atiriri tuma kwi obesity kana kirio ugimo wa mwiriri tugwika atia ni turabatara ku exercise muno na ono te kwamba kuhuthira dawa tha ici hingo ciothe mwiri waku ni urabatara gwika exercise nyingi muno tondu ngiririkana miaka iyo ya tene ni twathia kundu kuraihu muno neyo yari part ya exercise umuthi uyu ngiumira handu hanini ndiretia motorbike nduthie hau ndoka ndaikarira giti giki kia office ndiratinda handu hau nona the body accumulation ya masses iyo ri kindu kia mbere ni rahota kina ni ratuma kina pancreas ku overwork because iraruta insulin nyingi ikigeria kuhona ta balance ki ya githini wa thakame so obesity kana obesity ni turafatara tume manage na njira nene muno so iwe gufatara kina exercise and of course maria mangi ni maria maitutu makiria ma mirire ya irio na exercise twari horo wacio to nginya ati uthie gym ni uguthi na maguru no urugaruge you know the physical exercise o iria we mwenyewe ungiona atiriri within a day ingikuria kilomita iria uthiete kana distance iria uthiete ni iriku unaona because turenda ku avoid riri no ngirora haha muno indo ici igire ni cinyitanaga indo ici igire ni nyitanaga na nyitanaga na njira ici tondu ungirona ona kiria kira cause hypertension no kio nona kiri uka go cause kiria shukari so one the minute work exercise jigano walking a lot of walking a lot of even sweating kindu kia mbere ni ura deplete even the masses iria gituma ati ikawa stubborn block thini wa metabolism yaku koguo andu atona mahitengera ti urimu mako mehega biu ndidi acio ni wega biu we maino ndo kurumia gakari gaku gagaikarira gatindega guthirurukia eracio andu ame ngari me mathina maingi reke twari uhoro wa ma tondu muthe ni tugiukire tondu toguo oguo igari ukuraga mundu oima nyumba ngari hau agakia go kawira okono avicite no akambata agaikara haha okono kuinuka akarumia ngari agathia hari you know gwicire rimwe tuna gatari starehe twithine wacio no tungirekereria starehe icio no iturehere mathina maingi muno maingi na nikio taru ona gwaku giana ugaseti muthenya umwe wa exercise ngera mutumia wakwa Susan ambira eke twike atiriri twambe tuthie ithue na family twike tu exercise na hauja he kindu kimwe ra activate mundu ngi none as if ndui na undu ungi wa gwika no ikora he kindu ki deplete and especially kina calories na kiria na shukari uri thini wa mwiri ni those exercises because he kaundu raja ku generate mwiri waku gwika ate gukopu nakuo and then ni urenda ku avoid riri henya mutu ita insulin resistance unaona insulin resistance ri atiria kina insulin ndingihota ku penetrate thini wa tissues ingi because ni ikurogete kana mass ni nyingi thini wa tissues icio nikio turenda ku sensitize muno andu uhoro wa gwika exercise they are important na ni costless
they are costless. Gutire kindu kurihio guthi maguru. Gutire kindu kurihio guthi. Wana go save urasi. Ni go save. Itoru handu ngirihire nduthi 50 ri. Andu nduthi tirakiuga muharei. Ni mukuona customer. No ni kumenya mundu anyanyihie. Kana no kone uthi na nduthi ri. Agathi kiharo kia hau hawa agathiruka raundi. Exactly. Exactly. Uhoro mirire na muikarire nimo matumite maybe twikore hatikaini nene muno na harona ni ta hata gucenjia tungia gucenjia mitugo ri thino ni urathie na mbere gwika ati tondu thino ngi munene ni ati ondo iria turageria imwe kuhurana nacio no icio ireka ati cirathondekwo o kire kina ki mugunda no kio turageria kina gwika ati because to example miikarire twakinya ni miikarire nie ndengeretie kuhura tutambi matharu-ini ndi tunini ne ndatunina no kire ndatiga iguru wa hau ri no kina chemicals so ndathie kuhura tutambi turiona ringi tuma harmless tuge for example ndatiga ndawa iria e poisonous he matharu macio ni harm day ikirira ndathie supermarket na ndikuhura ndo aria mena supermarket kana ki ndathie ndirenda indo ciothe iria ciena cukari ndenda kanyamu karia kena cama juice iraumirire ni ndiramemenya ni iriku ni ndiramiguria ndathie haria sausage icio nicio ndirenda na nie ndina thina nacio but he maundu mamwe tunginya na twirane umuria wiho ati thaa ici no nginya tuingiikara na muikarire mwega and especially gwakinya ni mirire tondu mirire no ndigututigithagia hakuhi tondu each and every day we utengereire kuria kindu kiria kina ihenya na kiria gigukunyotia gigutuma hune ukiaga kurora riri repercussions cia kiugo gukora ugika nikio miikarire yitu iyo niyo tumite tukinye haha na mirimu ino imwe yumire stage type ino ya type 2 type 2 oiga muno nyitaga andu kuma miaka 25 and above 25 and above na no tuhote okay nituguko horo igie kurigiriria maybe na horo igie kumanage togo mwe ni jaga aya na twari horo igie mirire no actually kiari horo igie kuhura ndawa ri gucuthagiria muthuri wi haria mucii kana wi haria Nairobi o haria kiri ni ariaga mathukuma macio ni ariaga greens muno ndigwira kwa mathukuma ndikakira ndathukia thukuma icio no na ihuritwo chemical gwiciria ono kiria ri wahota guciria we na mo uga nuthu thani yaku nuthu iko nicio na thiko nacio ci ona to nginyo kimenya kuri uma ni wega umenye tondu he undu umwe ni wega umenyage source ya kiuraria tondu ti indo ciothe turu nona matharu matire fatara kwatukio ni KEBS no ni ufate ona yo make due diligence yaku ya kumenya maina matharu maria ni ndutaga ri mundu ucio ni thia ngarora uria handaga kana wega wakwa tu no wakua itharu ngoka ngarikera ngaika ati because eke uma hega theti raumete irari ya wiki yo rathiete uhoro wa pesticide tuna menace and especially yakinya ni pesticide because pesticide ici ciahurwo mumera uyu uri no uracoka kurora kana ni kinyanire ikiro no to ringi he ng'ombe kana mburi ndawa before thikũ ithatũ ithirĩte ri ndona ta kuhona ri imitengeria githinjiro so hindi ya yathĩnjwo ri kana hindi ya katĩri chemicals iria angĩkorwo veterinary uria we in charge de gukora carefully kuthurima nyama iyo ri nyama iyo nona no igukinya bushiri nyaguo so andu aria megwika atiri mekwanja kuria chemicals ici directly chemicals cia rogoreirio kuraga tutambi nicio ici andu megukora makiri nona so the circle ya thina witu ri ikanja kumira tondu ungirora miaka iyo iki atiri twaria jahi ukaria nyamu pure nyamu ona itai na kiria kingi uguo na ndina makina thaa ici tutie turanina atiriri kahinda kaindo gukura naturally tuteguci boost na chemicals ici nona tutire turanina mieke ya gukuria nguku itari na chemicals ici turenda gucithesha so some of the chemicals ici turenda gucithesha ri ici nocio ciroka kwanja kwihana ta eka atia ciroka ku boost mwiri na njira ingi ati tari masses irongerera kana ki no nacio cieka uguo cika reduce immunity
cia reduce immunity tumathina tu tungi tunini ri tukajia kumira because ona ngirora muno haria turihutirio horo wa hypertension na kiri hypertension ni haria ningi urikora pressure irahura muno tondu ringi nao mikiha ni hingire ni gukinyira handu cholesterol yaingira thiini wa arteries ati undu pressure ni rajia gwika atia kwambatira irabatira niki na calories ici nyingi ri turaciruta thiini wa cukari turathi tukagura thiini wa the junk foods icio nicio iraturehera mathina maria twina motha icio na ohoroiye atyo ginya gwenda gukenia ni twendete gukenia ginya ciana muno ndio kana no wega ginya twari ohoroiye indo icio tondu twikire thimathi rona mwana ingira supermarket tondu riu thici tumahaga rutharo wa koya aroyo kiria koya tunyamu tu na sama na mena nyina hau nake nyina renda to sama tugekora ni kuroga turaroga mwiri witu tutekumenya koguo ginya discipline ya ikiro kiiguru ni irabatarania kuri mundu mwirori witu tikuhe tikuhuhira irio na rucio karokia matharu thoko na no ni ndirabatara kurumanira na kiria ndirahuthira ndina thina na ndoro wa iye no njiguaga mundu no egemenya itigakorwo irakorerio rwa ithokoma gwiciria ndurite tondu rugano ru rana ko rwikuo rwai uguo thiete gitengera na mwena ucio ru tu ni twaka chini turia twakiria ukora cirurite muno haria rwai no arora kiria cira absorb the nutrients iria itabatie gukorwo cigika ati cigike ati na niho haha tungienda muno and especially even nie nawe korwo wi gicicio gia society gicicio gia society ni gukorwo atiriri ni no nyende uri ingienda nje kuoguo ndire hana ri no nyende gwika mundu uriku mundu uri ungi tiga kwenda mbeca cia na ihenya because mbeca ici iracoka cigacoka gwitio na njira ingi we murimi wathie kuhuhira nyamu ciaku nigetha ciambatire na ihenya watengeria haria wathondeka ciringi damage ira wa make thiini wa chain ya kiria wathondeka ri iroka ku affect the society na njira nene muno so I think kindu kiria wega mbere eketugia na wigiririki na wigiririki wa mbere ni ukorwo ati we mwenyewe we wina wigiririki waku we na andu aria uratungata tondu ingitungata andu na njira ira itari o mundu ari ona wigiririki wake eke we urakuria kiria urakuria gikurie na njira ira gibatie we uratarana na njira yaku tara andu ria gubatie okorwo ni kindu giki urenda gutwara thiini wa thoko kihe kahinda nakio kiambe giki atia nigetha tutigana giki atia tutikana githukie ruriri and especially witu ukira muno mauti Kenya niguo twina thina ucio turenda mbeca ici cia kugenerate na ihenya na ihenya tutonge na ihenya no nao the consequences madakwira ni iratuhutia because mirimu ta no ri ya cukari kwaria mana kira kingi na hypertension ri ndiari kuo ona ukoro yari kuo ri weingi wayo tha ici ri ni munene muno because mundu ina miaka 25 ri ni agia cukari na pressure sure for the rest ya maisha ri ni agwanja go struggle na life handu athie kujenenti besha nigetha okiakuria society ri arathi gwetha besha nigetha oke ethe urigitani kuni gucokia turacokia society na thutha so eke tuje gukoki na twina wigiririki wa ithue na aria maturigiciri actually gatheti urari horo wa rest week ni raragi horo bigie dawa icio na iria nega na ni mafuri ma Europe no Kenya twikire dump site nicio turoya tugathi kuhuhira mimera yitu kugo haina initiative ya mundu kiumbe na initiative ya thirikari tondu iratuma iretekererio icio kurigioka guku bururi na aikuru ni ngiriti mafuri ta maruraya ni kuga gukuru ithi twi haceke muno aya ni tume type 2 iwe ngi twi type 3 no tukimita gestation kiria diabetes niria mutumia na nda agiaga cukari gitumi kimwe kia gukorwo ringi na cukari kana ringi akideva cukari ni ati insulin ni rendekana muno ni undu wa ki mwana uri urakura iyo ndikoragwo ina kahinda karaihu kahinda karia ikoragwo iho ni during that time pregnant after some time ni ukora after mweri umwe nyamu ni uraga no haha kitumi kiria kinene ri iratuma ni undu tondu mwana uyu no arabatara glucose so insulin iga produce muno na ringi ya over wako ri no glucose ni raingi hamuno thiini wa kiria no thutha wa ku deliver
a month rĩngĩ after kũ deliver cukari ũcio nĩ ũgũa thĩ. Nayo no ĩgĩkorwo na side effects ciacio tondũ nĩ ũkoraga maita marĩa maingĩ nĩ ũkoraga ciana nĩ iria ciĩna overweight. Wakora rĩngĩ mwana ena over 4 kgs tondũ glucose nyingĩ ya absorbable no na nyingĩ irathiĩ kwĩ mwana na nyamũ twĩtaga congenital malformation icio nĩ cikinya handũ ika affect although ũyũ rĩ ndĩrĩ advanced mũno ta ici ingĩ type 2 nĩyo ĩkuĩte kĩrĩa kĩngĩ mũno. Koguo ino nĩ tondũ wa just competition ino kana demand ino ya mũciari na mwana. Koguo ndĩrĩ danger nene. Ndĩ na danger nene. However, still no wega kwamba kurate still ĩrĩ na history lineage. Tuge for example, family ĩrĩ ona ĩna lineage ĩyo ya gũkorwo atĩ ĩna diabetes na hau nĩho ũkoraga atĩ kina mũtumia ũyũ ũra-expect mwana nĩ agĩa na diabetes. Although wega wayo no tugaga no igithie na mbere depending na history ya kundu ku. Actually ngwira tumenya twira mwĩrorerie. Kana ino no ya advance maybe we korere ni okate no ya 2. Maybe itoka diabetes no 3 gestation diabetic. But you see maybe yoke advance to a point by whereby twikore twi ino ya keri. Hena probability. Hena probability todo depending na rĩngĩ tuge for example the causative factor tuge for example the family history no kora rimwe nĩ advance to the type 2 na gakora rĩngĩ mũtumia no ara continue na management yayo but in the special area yumirite and especially during kahinda kau maita marĩa maingĩ nĩ ũkoraga atĩrĩrĩ nĩ irahota gwĩka atĩa nĩ irahota kũ manage na njĩra nene mũno na rĩngĩ ũgakora atĩ after delivery athimu cukari wake nĩ ucokete no. Tondu haha ri itirigitwo ni the fact atiriri he mwana urakora na ni arabatara glucose. So production ya kiria kiu ri glucose yo nyingi ri ni undu wa mwana demand ya mwana ri igakorwo ni yoreka atia ni yoretia cukari ucio. Na he handu ugire maybe atianga ndihonagwo ndiwe kana gugire ndihonagwo ni kumanage go cukari ni twegwa guo tondu cukari kindu kia mbere ni management. Na management todo already hindi ya pancreas rĩngĩ ihutĩtio na rĩngĩ noyo he handũ tugire maybe pancreas nĩ kĩo kĩga kĩrĩa produce insulin. So haikorwo hena inflammation tuge for example ya pancreas nĩ rwariũngũ rwariũngũ rwarehe thĩna rĩ rwariũngũ rĩu no ruo rũrĩ dictate kana nĩ rwahota ku produce insulin njiganu ya ku balance kiria glucose ĩrĩa thĩinĩ wa thakame. So angĩkorwo hena inflammation ya tuge for example rwariũngũ kana rĩna kiria kawonje kaguo kiria rwariũngũ haha thĩna nĩ atĩ tũtingĩhota ku treat pancreas fully kana condition ya tũtingĩhota. Kĩndũ kĩrĩa twĩkaga na dawa nĩ ku manage to condition hiyo. Koguo imanage na dawa imanagwo na dawa na kama nijo tuwe for example type 1 tugire no ino ugire ni amwa ni type 1 na imanagwo na insulin injection eyo ni type 1 no type 2 nĩ mwana ũyũ rĩ twaririe horo wake type 1 rĩ nĩ nginya gĩkĩro ta kĩa mĩaka igana nĩ ũgacoka gathira kana nĩ ũthiaga na mbere nayo ũguo iyo maita marĩa maingĩ nĩ tũmĩtaga lifetime because maita marĩa maingĩ ũkoraga rĩrĩ kwaga ũhoti wa rwariũngũ go produce insulin ya ko balance glucose ĩrĩa thĩinĩ wa thakame rĩ maita marĩa maingĩ ũkoraga nĩ kĩndũ gĩtangĩ correctwo ugakora ndĩngĩhota gũ correctwo. So ũkoraga maita marĩa maingĩ na ti marĩa maingĩ throughout ku manage condition iyo rĩ yake rĩ ĩkorwo nĩ ta lifetime na nĩkĩo ũkoraga he mwana wanjirie gũthecwo okume munini na through lifetime yake ũkoraga kina mĩaka 30 no arathecwo na nĩ ahotire gũcope na kĩrĩa kĩu tondũ kĩu ti kĩndũ tũngĩhota gũ correct. Rĩu kĩndũ kĩrĩa rĩngĩ tũngĩ correct kana rĩngĩ tũnjie ku manage and especially in a trigger factor tuge for example type 2 rĩ rwariũngũ rũtiahutĩtio kana he condition iria cia trigate kĩ tarĩu he andũ mahũthagĩra tuge for example medication ta steroids ici nĩ citriga rĩngĩ cukari gwĩka atĩa kwambata. Angĩhota ku manage diet na ahote ku manage kuma kwĩ thĩna-inĩ ũrĩa warĩ nĩ ũkoraga nĩ harahota gwĩka atĩa ku regulate no nĩ kaũndũ kagĩkorwo ge temporal tondũ no ũkorwo ningĩ ame spike na kaũndũ kangĩ cukari ningĩ nĩ wambata nona unlike area rĩ ona angĩ manage na diet rĩ ndĩngĩteithia type 1 no type 2 nĩ akota ku manage na diet
ahote kuika ati na the lifestyle na ahote ku manage na dawa comfortably na ningĩ ukore atiriri maybe even the intake ya dawa iria aroya ri tita nyingi toria angikorwo ringi ndarahuthira kira kitumite agie na cukari ucio aya kira twarira mwiroreri hanini thengio muno makiria twathi na mbere na kuburika maundu ma tondu mo manyamaritie andu itu muno makiria na ni ukoraga nginya andu aya ni maheagwo aithi cindano ndiukana kumatuni ni mathurainaga uria mundu agwithesha kana ni atia muno ni tugucokereria na kiuria giothe gukorwo wina kio no unjarire gutukira Facebook Kameme TV Kenya kuria kwa X ni @Kameme TV Kenya kana thini wa Facebook yakwa Maina Kihumo na riu ni kwirigita turerigita na tithi turerigita turarigitwo ni ndagitari na atuhe mawaitha mauria twagirire gukorwo tukirora no ria giro gukorwo kimenyerera umenya kurigireria ni kwega gukira kuhonia na nikio riu niho tukuingira muno makiria nigetha tumenye tukurigireria atia gaka nyama kwa sakagirwo ha rito rutara rucinaga nyama ukona mayao kanyama kauma ndungigetigiria you know tukutha kurigireria atia tonogira tukiria nyama choma nyitandikende okay aya ndero kurikani horo wigie Jamii Pishori Rice uria niguo mucere uria ukite gukuhereria giconoko kia mirugire tondu mucere uyu ni mucere mwega ndonyitanaga umaga kamwe uguo tige kima mucere tige kima rice asa ni mucere na no uga mucere aikoro umite kuria gwaitaga Murang'a okay riri urarugire family yaku mucere kana pilau kana nigutherukio kana ni mucere fry ndungihitania makinya ungithura Jamii Pishori Rice ni mucere ukoretio no gekiro bagitini ni murimi kuma mwena wa Mwea uguo ni fresh na top quality na niguo kenere mabura mathi gukori Jamii Pishori Rice ni makuhete offer kana marakuhe offer waigira supermarket ni yothe ya Naivas akirimwe ya mucere uredio ciringi 250 kilo 2 ukendio na 490 ukahonokia magana ukahonokia kia hau mbere rari 590 riu ni 490 ukahonokia igana rimwe nacio kilo 5 ni 999 magana kenda ma 99 ukahonokia ciringi magana mana ma 51 ugenda gutuika stockist kana gwetia mucere waku uri Alex wa Jamii Pishori Rice kutukira 0700 081115 0700 081115 Jamii Pure Mwea Pishori Rice where quality begins na ndakuhe maya mothe na ngakuria kiuria o hau na njari hau no heo kiheo kiuria giko kia muthenya wa muthe ndakuria atiriri kilo imwe ya mucere wa Jamii Pishori Rice ni mbeca cigana ihinda-ini riri ndakwira waigira nduka-ini ya Naivas kilo imwe ya mucere wa Jamii Pishori Rice ukwenderio mbeca cigana ajaku kuri 0791 084 724 0791 084 724 andika kiuga ajaku ritwa riaku na kuria ukire nigetha tumenye kiheo gike na kiori agego gukinyirira na njira eriko turathi na mbere na kumurika cigie mirimu iria yukaga igatukura mirimu iria etagwatanagio ndungiuga mundu ucio ni mumagari muno mundu ucio ni muceri muno mundu ucio ngaki hihi no afana ndienda utinage kiwaza maru maigi no ni ati kuri maundu iguaga marehanaga na njira ya mundu guthi kumacaria no haha ri mwana ciaro mwana akirumau athie gwetha ku akorwo ni murimu riu tukumanage atia ndeto ino ndagitari tondu waiga nginya horo wiye kumaiganania mamirire ria turaria ona gachoma oinjero na ngiriaga menye ngigie na githimi giako riu tukumanage atia mirimu ino kana turigiririe ni kuri kurigiriria completely no turigiririe completely tugeru no tugiririe piu tondu kindu kiria gia bata o turia tugire apart from type 1 type 2 ndina fatara kindu kia mbere wigiririki okay na wigiririki ni waku thaici nduri na cukari na tuge for example family yanyu gutire tikuga ati andu othe mena cukari ati family cio ciena cukari nyingi iria twikite thaici ni ati ni maundu maria tukoretwo tugika nimo maratukinya handu hariku haha kindu kia mbere eketombe turore ati ni urafatara gukorwo wambite kina kwamba guthie guthuthurio tuge for example na kenya bejoke haha ikinya rimwe thutha hanini nyambe heane
nĩ ndariri ku cingĩonania wĩna cukari. Hau kwanza nĩ hega mũno. Ndariri mũno ũngĩamba kuonana ciĩna cukari. He nyamũ twĩtaga the 3 P's. The 3 P's hena polyuria. Polyuria nĩ hĩndĩ ĩrĩa ũrathuguma mũno. Wathuguma mũno because haha kĩrĩa kĩratũma rĩngĩ ũthugume mũno tondũ glucose yaingĩha mũno thĩinĩ wa kĩrĩa the system cia mwĩrĩ, kidney wĩra wayo rĩ ũkorwo nĩ wa gũthiĩ gũfiuta. Gũthiaga gũcunga. So nĩ ĩraruta wĩra mũno kidney gũfiuta glucose tondũ nĩ ingĩhire mũno thĩinĩ wa system. Hĩndĩ ĩyo nĩguo ĩrutaga through mathugumo. Okay. Na haha nĩ wega mwĩrore na mũthikĩria wa Kameme aronote atĩ hĩndĩ ĩyo nĩ ũgũkora kina mathugumo nĩ maracenjia kara. Tondũ hena filtration nyingĩ kidney nĩ gwĩka atĩ nĩ gũthambia arageria gũthambia tondũ glucose nĩ ingĩhire thĩinĩ wake wa mwĩrĩ. Note atĩ nĩ ũrathuguma mũno rĩ. The second kĩndũ kĩu kĩngĩ gĩa kerĩ ũngĩnoti he kĩndũ twĩtaga polydipsia. Polydipsia rĩ nĩ ũkoraga mũno nĩ ũranyota. Okay. Nĩ ũranyota mũno. Nĩ ũrang'ara. Tondũ ndũgĩthugumire mũno. Koguo rĩ mwĩrĩ waku nĩ ũrarusi maĩ maingĩ. Na in the process ya kũrusi maĩ macio maingĩ rĩ he kĩndũ kĩmwe kĩreka. Mwĩrĩ waku ũranjia gwĩtia kĩ maĩ mangĩ ma kũnyua. Hau nĩho ũkoraga atĩ mũndũ no kũnyua aranyua maĩ. Na nĩho wathiĩ kũmũria atĩrĩrĩ no igua tora nyota mũno akwĩra ndaigua mũmero nĩ ũng'arire. Tondũ naguo noguo arathiĩ athugumĩte maĩ maingĩ ĩgatũma nake mũng'aro wĩke atĩa wĩingĩhe. Ĩyo nĩ sign ya kerĩ. Ya gatatũ nĩ polyphagia. Polyphagia. Okay, polyphagia. Polyphagia rĩ ĩno nĩ harĩa atĩ nĩ ũraigua ng'aragu. Nĩ ũhũtire mũno. Okay. Tondũ mwĩrĩ waku rĩ nĩ ũranjia kũdemand. Umenye haha harĩa njugire atĩrĩrĩ insulin ĩfacilitaga movement ya glucose to the other tissues and to the cells. Koguo rĩ hinya waku rĩ glucose nyingĩ ĩ thĩinĩ wa thakame handũ ĩkorwo ĩ thĩinĩ wa kĩ wa tissues. Tissues iria irahũthĩra kĩ the energy. So hĩndĩ ĩno glucose yaingĩha mũno thĩinĩ wa system rĩ nona organs cingĩ nĩ iraga kĩrĩa nĩ iraga kina hinya. Maizi already ikanjia gũset kĩrĩa atĩ nĩ ndĩrabatara kũrĩa. So nĩ ũrĩkoraga mũno nĩ ũreka atĩa nĩ ũrarĩa. Nona so icio nĩ the 3 cardinals and especially cia kũrealize atĩrĩrĩ haha rĩ ndĩna kĩ nĩ ndĩra detect no ngorwo ndĩna mũrimũ wa cukari. Nĩ tũke thĩinĩ wa kũgitĩra. Kũgitĩra. Harĩ kĩrĩa prevention. Ĩrĩa tuoga nĩ better than cure. No tũrakinya prevention lĩ. Onokorwo rĩngĩ nĩ ngũtukania rĩmwe ndũmenya kaũndũ goka no wega tũkahinyĩrio roho. Ngĩigua mũndũ akĩrwo ngana mũndũ nĩ kanjagwo ndakaige mathugumo thũngĩ-inĩ mũno. Hau atĩa kũrĩ andũ nao matathugumaga na ihenya maikaraga na mathugumo kwĩyũmia ta mũndũrũme. Rĩu thĩna nĩ rĩrĩ itangi rĩingĩ ihũra rĩ na entry yarĩo rĩ no ĩraingĩra maĩ rĩ thĩo nĩ kĩndũ kĩrĩa ũngĩka nĩ kũmĩruta. Pressure ĩkorwo nĩ yumĩte na kũrĩa igũrũ na nĩ ĩrarehe kĩrĩa maĩ itangi-inĩ kana tuge for example thitoo nĩ njihũru na haha hena rori ĩnja yeteire kwa bũrũri nyamũ icio rĩ haha no harĩgĩa thĩna. Either okorwo ti kũburst kwa mĩberethi ĩrĩa ĩrarehe maĩ kana kina gũthũkia reservoir ya kĩrĩa tondũ angĩkorwo pressure ya kuma kũrĩa ĩna thĩna rĩ then gwĩkĩka atĩa nĩ hekũrehe thĩna. Na nĩkĩo kĩndũ kĩa mbere no to encourage andũ tiga kũritaini mathugumo angĩkorwo nĩ ũrafeel nĩ ũbatiĩ gũthiĩ kũmaruta because ĩyo nĩ waste. Na waste kĩndũ kĩa mbere ĩkwanjia kũhana ĩragũcina. Na hati kĩndũ kĩũru ta kũritaini waste ĩbatiĩ gũkorwo ĩkiuma. So no wega kũrora mũno na andũ kuga atĩrĩrĩ tiga kwenda kwĩyũmia hatirĩ graduate gwa kwĩyũmia atĩ you are man enough. Thuguma mũno Nagwa behega niĩ rĩ iriaga hwainĩ. Niĩ mũthenya mũgima tũtigĩtangana. Ĩyo ti achievement. As long as nĩ ũranyua maĩ na mwĩrĩ waku nĩ ũrakwara ũkũruta rĩ na nĩ wa feel wĩna njio ya kũruta rĩ relieve mwĩrĩ waku kuma kwĩ waste ĩyo. Na ngwĩciria okorwo he andũ maiguaga wega rĩngĩ tuge for example mũndũ athiĩ gũthuguma after we squeeze hatirĩ kĩndũ mũndũ aiguaga wega ta kĩu gĩa kũ relieve mathugumo and especially marĩ already mabatiĩ gũkorwo menja. Hena kũrĩa tũrĩaga mũno kana kũnyua maĩ no ũgakora
nĩ tunyuaga maĩ mũno immediately maybe twarĩkia kũrĩa kana na rĩngĩ ũkona rĩngĩ mũndũ akĩrĩa rĩ maĩ gĩkombe rĩngĩ ũtanarĩa rĩ ambaga gũtua maĩ gĩkombe ndiũ kana nĩ hakorwo hena maybe rĩrĩa wagĩkorwo ũkĩnyua maĩ kana no ndĩe na nyue maĩ whichever way no ũrĩe kana wambe ũnyue maĩ 1 hour before because wega nĩ atĩ maĩ rĩmwe nĩ tũmetaga thermostat mahotaga kũregulate kina temperature cia mwĩrĩ kĩndũ kĩa mbere nĩ mahotaga kina soften kina irio icio ũrarĩa na kina rĩa gatatũ nĩ ma facilitateaga metabolism ya irio so kunyua maĩ no unyue 1 hour before kana even 1 hour after you have taken so ti mahĩtia na indeed thĩinĩ wa the group of foods nĩ tũkoragwo tũclassifyĩte maĩ meta component imwe njega cia mĩrĩre tondũ in actual sense ũbatiĩ kwamba kũnyua a minimum of around 3 liters per day 3 liters tondũ kĩndũ kĩa mbere maĩ nĩ mahotaga kina kũregulate kina temperature cia mwĩrĩ no mahotaga kũĩka atĩ nona the issue ta ici complicated cia constipation na kĩrĩ no mateithagia mũno because mũndũ tanyua maĩ rĩ no asafaga na rĩu in the process iyo rĩ ya gũsafa you see persistent constipation rĩ no yanjagia kũ lead to the hemorrhoids because of course you are compressing kĩndũ kĩũmũ na kĩra move against the tissue nona so no wega kũĩka atĩa kunyua maĩ so maĩ rĩ nĩ part ya irio na no mateithagia mũno nĩ ũndũ wa gũtheria gũtheria kina the kidney because the minute ucongested kana hena concentration nyingĩ ya waste rĩ saturated rĩ nĩ ĩrabatara kuhana terahũthahũthio na maĩ marĩa ũranyua aya hena rĩrĩ na ndiũ kana ĩno nĩ koi na thĩna kana rĩ thĩna kana nĩ sawa kũgũrigana ũrĩa mũndũ aiguaga sawa kũrĩ mũndũ ũtanyuaga maĩ mayo we nĩ mahiũ kana mararu you know no mahehu he mũndũ ũngĩ nake ndagĩkunda maĩ mahiũ hena thĩna kana ũrĩa ũkwenda ũkonyua mahiũ kana mahehu as long as maĩ nĩ mega it all depends na system cia mwĩrĩ because he mũndũ ũnyuaga maĩ whether kana nĩ mahehu rĩ mwĩrĩ wake nĩ ũrabatara maĩ macio nĩ ũndũ wa at least nĩ ũndũ wa gwĩka atĩa ku reduce even the temperatures kana kĩrĩa kĩho so whether kana nĩ maĩ mahiũ kana ti mahiũ rĩ maĩ the common factor nĩ rĩrĩ nĩ ũrabatara kunyua maĩ kĩndũ kĩrĩa tũtangĩka encourage mũno rĩ ti kunyua maĩ marĩa ma barafu because again no marĩkorwo na complication nyingĩ tuge for example the respiratory system nĩ mekwanjia kũhana ta marakorwo kĩheho kĩu kĩrĩa kĩngĩanjia gũtũhe mathĩna mangĩ maingĩ but for the warm water again no mateithagia because nĩ masoftena na ihenya because matirabatara ningĩ kwenda kuhana ta marathiĩ kwĩka atĩ karĩ kũomũ so no mateithagia mũno but the common factor nĩ atĩ maĩ it is a common kĩrĩa element thĩinĩ wa diet ya mũndũ haya nĩ tũthiĩ haha prevention tũngĩhota kũrigĩrĩria atĩa mũndũ angĩhota kwĩrigĩrĩria atĩa ũhoro wĩgiĩ mũrimũ wa cancer tondũ tuge rĩngĩ ndumĩte lineage-inĩ ya mũndũ gũtirĩ history ya andũ manakorwo mena mũrimũ wa cukari then niĩ ingĩhota kwĩrigĩrĩria atĩa ndigakorwo niĩ kĩambĩrĩria kĩa ndeto ĩyo ikenya rĩa mbere Maina nĩ kwamba kũmenya atĩrĩrĩ gwitũ rĩ nĩ njiguaga kana nĩ kũrĩ kĩrĩa kĩu kwamba kũhoya history na tondũ ona ndĩragĩbatara maũndũ macio maingĩ rĩ no thimũ ũrabatara kũhũra kana rĩngĩ ũciki information kana ũigwĩke atĩa wambe ũmenye whether kana kwĩna kana kĩrĩ amba ũmenye kana nĩ gũkoragwo warĩkia kũmenya rĩ thiĩ thĩinĩ wa facility ĩrĩa ĩ hakuhĩ nawe facility ĩyo rĩ tarĩu harĩ ithuĩ especially the Wellad Hospital nĩ tũra encourage mũno andũ gũka for those free checkups cia cukari for free thaa ici nĩ tũreka ũguo because for free tũreka ũguo nĩkĩ because nĩ tũrenda the society ĩrĩa around Keno town make sure at least nĩ amba yamenya atĩrĩrĩ the state yao kana mena pressure kana mena cukari the minute wamenya kana ndũrĩ na cukari rĩ because he maũndũ mamwe mangĩmenya tuge for example kĩroko no woka wathima ndũrĩ ũrarĩa kĩndũ hatirĩ kĩndũ ũrĩte so turenda kwamba kuona the sample the original sample ya thakame yaku tuone atĩrĩrĩ nĩ cukari ũrĩkũ wĩ hau ũtarĩte kĩndũ tumĩta the fasting state test nona nĩ twamenya nĩ cukari ũigana atĩa wĩ hau twagũthima rĩ tũngĩona atĩ nĩ ũrarũga hau 7 10 na hau rĩ nĩ tũkwanja ku detect na hau niho tũkũkũofera advice ciĩgiĩ mĩrĩre so one wakorwo ndũrĩ rĩ
tugagikwa device still na mirire miega. So the second initiative niyo ya gukorwo atiriri no athie kumenya the state na ni ndirakena muno because he andu marakuira kina aciari ao tumacini tutu twa guthima cukari handu muciari kuma kuria ri guka haha ri sometimes ugakora ringi mundu ucio renda gwika ki muciari uyu ndari hota kuma kiroko ya tene atari araria agikate wako mundu ucio ni aramba gwika ate gwithima na ringi ona pressure so iyo ri ni rateithiriria muno ni undu wa prevention after kumenya ati ni ureka atiri tuge for example no yakinya handu wona nduri ri tugukwa device wiki atia ku manage diet yaku tugakwira mirire no ri ino niyo irabataranika we utari nigetha ukagiriria rucio ugakorwo wina guo twamirora diet na nira tumu expoundire muno ri ohoro wa mirire ri and the group 4 ya irio ri so now the group 4 ya irio icio ri ni iria tuga for example hena the greens hena the proteins hena carbohydrates hena the fruits and still even the water warikia ku balance diet iyo ri already no age position ati ni uririaga kuringana na uria ki utaritwo ni ndagitari tucoke guthie hau hangi tuge for example no akoro wina kiria wina cukari secondary hau niho kubatara tuku advice irio utekuria na irio kuria okorwo ni dawa ri tukwire ni dawa iri kuri nyuaga dawa ici uri nyuaga ri uri cinyuaga ri na kliniki ciaku ri uri ciukaga ri twa manage uguo ri already nitwaje kuhana ta twina prevention nigatha bari mwambaniriria nigatha bari twanjaniriria so one kindu kia mbere the first 3 ni kwamba kurora atiriri ni history kwanyu kwina lineage secondary when wathi handu clinic-ini no wathi kurorwo that no arora diet yaku diet yaku icio ni the first areas cia go prevent murimu uyu ru after that ungiona ati heho that is a post test hindo niguo tukwaje gukwa device atiriri ru nao ni uri uka clinic ni wega ugathimagwo na ukorwo wina compliance yake ya dawa iria turaheana uhoro wigie murimu wa cukari ni murimu andu marigagwo ni uhoro waguo muno ni tondu otoguo turiga uhoro wigie ku manage maybe ungiremwo hanini na hoko ya very big problem na ndio kana nikio gitumaga andu maheo macindano na ni ukuraga na ni uriku muru muno ni wakuongereka kana ni wakugwa tondu ni juga heno aujuga ngamuru kuri uri ungi na turari ugo nigetha riri ti ati nigetha mundu utari nigetha emenyerere na mundu wina guo ri also ti daily sentence nikio wi ha ni uriku koragwo wi danger nene muno ni cukari wagwa ikani wambatagira yothe hatire mwega no uyu wakugwa ri of which ni ria kidogo ti andu ingi makonaguo no wakugwa ni muru tondu wakugwa chances ciaku cia kutomaki na system ciaku collapse ciguru because era manisha atiriri organs nyingiri na itiakorwo ikikinyirwo niki ni the glucose ira rafataranika because mwiri waku maita maria maingi usustainagwo ni glucose ira produceagwo thiini wake wa kiria the glucose ira produce thiini wa system kana ira directed thiini wake wa system so ucio wakugwa ri ti mwega and again ni ukoragwo wina silent death ka muthemba keho gatari na tu kiria tu ingi tu signs tu ingi tonona kwajia kuigwa tari ugathiurura na no ukona misconception ati maybe uraigwa thiurura because hena underlying condition yingi utekumenya ati cukari ni kugwa na secondary no wega kuga atiriri society nditikitio horo wa cukari muno kugwa so andu ingi ni mandarita kaundu kau so ndungi understand uria cukari waku ungigwa na ringi ni uranywa cukari na ni ureka maria mangi however no wega kuga ati kinocio wakwa bata to mwega muno tona guo ningi maita maria maingi wabata no uri damage tissues iria ingi kana organs iria ingi ni ukora ni ura damage the cardiovascular system na guaje ningi kina kurehe mirimu tewege ya hypertension ukora ni ura damage the kidney ningi waje kurehe the issues the other issues related nake na the kidney so far tutingiuga he murimu ria mukiria ati ungirwo uyu ni mwega the issue haha ni riri ndiravati atia kugia na murimu uyu aikorwo ndiri ndirahota atia ku manage murimu uyu agikorwo ndinaguo that is the key question ni akuhana relation all yothe ya sukari uyu tunyuaga sukari wa sukari na sukari ucio
Nigua muruga ndiko just cukari ndio haisaga ndo gona tare ko joke about it but nigua ndo moigaga kwe mundu wa kunywa cukari ni tondu igua mundu muna nero tene haisaga cukari kana ringi ungi akanyua kauga atiriri riu ang'ani ona wake ni urari mugu koguo riu nake riu enda kunywa cukari ni kuri ngwataniro ro yothe gatagati ga cukari ekuo because one haha ni turaduna the glucose component na the glucose component umekoraga no ri mekora thiini wa the other key ici the physical content ya cukari nona thiini wa the drinks na nikio haha ni tura device mwiroreri na thikiria wa kameme ati he kaundu kamwe kiu wa device ni ndagitari waku kwa kuhuthira especially indo icio cingitiriga kana cingi spike cukari tiga gucihuthira tondu taru ri the drinks no gwetire uhoro wa alcohol njohi ni iri na sugar components the liquid sugars nona the liquid sugars no iria wekirite cukari waku haha oka star nigetha ika dissolve so the same no icio ci handu hariku is only that uyu cukari ri ni uria physical na no urigwa mundu ugatiriri ni ndamenya kira kithogothire ni nyuire ki cukari kiroko nona so already gakwira atiriri one ni ati hindi ria metabolism itikire place ri cukari wongereirwo thiini wa blood system tuoka guthima ri tukona kira cukari ni urakiri atia ni uraspike so the cukari wa kawaida na indo iria ciothe cina sugar component ni ira participate thiini wa kutheremia kira diabetes kana ringi kwambatiria cukari na no igado methemo ma juice maya maingi ni makona mona cukari muingi muno kwanja na makemiko macio muno kwanja na how and especially uria ugire maina uhoro wa kiria wa dithembe no ketugerie makwa ndi na thina na ndu mendagia kira kingi no no wega tombe kurora atiriri giki turari uhoro wa kiori ni kindu kira happen kana gitira happen na no wega hingo ciothe ri eke tutige go spend mbeca citu manage condition tungihotire kuigiriria iguru wayo so cukari uyu muingi wina content ici ri ni ura spike muno nona na ni sorry tondu tha ici kwanjia kuga ati kiria and especially gwakinya ni andu tire aged na no wega kwamba kumorora muno ni mabe kwanjia kwamba kuherera indo iria nyingi ciena cukari and especially aikone maramenya no makoro mena ka relationship na rigena either cukari kana kina pressure so no wega kwamba kurora atiriri indo ici ma juices na ici ciranyuo ri ndikuga itikanyuo muno no reduce the quantity iria uranyua tumanyanyihiria mirio eno na makemiko maya ni icio tondu icio ni cio iraturehera thina ni iraturehera muno kwanja okay riu cukari ri dagitari ri na kuhaica gwa thakame ri cukanagira cukari na kuhaica gwa thakame ni ati kindu kia mbere ni ati cukari waingiha muno thiini wa system kana the blood system chances ciho nene muno uguthi guthukia nyamu twita CVS that is cardiovascular system no menye wathukia the cardiovascular system kindu kia mbere ukwanjia gutiriga pressure kwanjia kwambata nona na vice versa umenye indo ici ni indo igiri sisters na brother kana iki ati eri matitigana muno na nikio ungikora muno causative factor cia cukari mostly ni ugucikora thiini wake wa hypertension niki tondu hindi ria cukari wa batirire ri wathi wa clog the cardiovascular system ri pressure hau naho ni yajigia kwika ati go spike kana yajigia kwambata ugakeje kuona atiriri now the pressure yaku irari normal irari iguru irari 120 ringi over 8 wona ni aje kwanja ku misbehave kaundu nona wathie kurora ri ugakora atiriri haya gacukari gaka ri utigwo kabatie gukorwo so ino niyo yatirigire ki area ingi kwambata so indo icio igire nicio tubatie muno gucirora na njira nene piu no kigwa nginya mundu munini ati ni aratengera thakame ukarigwa atiriri ai mundu munini ndo mere muhena mirimu gitungeciria ni andu aria maikangitie tumatuko no gakora mundu ni mundu munini na kungira ndiakiugo gutondi ndandu mundu ta demukuru ni mundu ni no kaigua mundu ucio ri no ara ena gutengera gwa thakame ni kuhanika gugu tondu kindu kia mbere ni ati whether igi no ikoro o turia tugire uhoro history he andu me history ya kile ya gukorwo ati the family cianyu ni ciena hypertension
however no raikora atiriri ono nini wa mundu ri na mundu wina miaka 30 ari ona kiria kingi niki kingi tuma ringi ona korwo ringi mundu ucio tuge for example mutumia ringi na pregnancy no ringi no akora atiriri pressure yake ri ni ambata nona because ina trigger factor igireka ate irahuthirwo na ringi still no kore atiriri mundu uyu ri ciana iria ci kwetha ici ri ringi cina weight nene muno if the system cia collapse kindu kia mbere one ciri trigger kiria ki hakuhi nakio nona na ni haria tukuga ati iva to mundu ni your best tuge for example ona na miaka 18 chances are no a develop hypertension na ihenya tondu ina trigger factor nona so macio nimo maundu maria tutingiuga ati pa age ati just because mundu ni areka ati ni tukiuga ati riri namba ino nini iri affectagwo ni cukari na kiria ri above maybe around 25 and above however tutingiru out diabetes kana sugar kana pressure he ado me below 25 because it never happen is only that turafatara kurwa atiriri niki kiki ko ni gia trigire pressure no tondu iri oho tukire kire ndagitari koguo ona muciari ni arore mwana wake wega kuri aciari makome very comfortable mwana turaga hau nyumba na TV na remote na ringi ukona na kuri andu makome comfortable mwiri wa nene ha fiu nginya kuri ciana twagiru gwika atia jugire maina wewe gicicio kina ya family yako na gicicio kina mostly ya ciana ciako ivato we ni urafeel no wende gukorwo wi mundu healthy mwana uyu ndari arakinya handu akamenya atiriri the importance cia gukorwo ena ugima mwega wa mwiri ndari arakinya handu ndari arataukwo no we tondu ni uhigirirwo undu ucio ika maundu maria me within your reach to make sure at least ciana icio no aci safeguard igigethũkia ciana kinya na hau ri well and good korwo we muciari responsible because you see element of ignorance has no defense kaundu gaka gacingo ciothe ri uranengera mwana waku kiria giothe aretia kana kiria giothe aririra ri kimwita kababa ndakinya handu ndire no ndugitiga njirire kiria mwana wakwa ri wako kwetaga tui nona kaundu karia nie mwenyewe ri fatie ndirona fiu haha hena thina no tondu ni demand ri na ndenda kumukenia ri ngamunengera na we mwenyewe ni uruga atiriri ndingenda kuri indo ici to ni njui indo ici ri ti njega no mwana waku ni urenda kumunengera then ona wendo ucio wa mwana ukire na gukweri ati ni tuguthie na mbere na direct ino tukumurika maundu maingi muno moving forward na mirimo mingi uka the good thing ni ati turamera nginya mambe merigiririe ti tire cirio horo wa kwamba kumarigita uri utari naguo ambe eho genda kanyitwo niguo na tondu maida makoni mainikiririe ndagitari mothe ndira kunegereria mwaro uyu nigetha umahe kiugo kia kia kumera memenyerere thini wa kirithi mathina toingira horo igi mirire no horo igi health ni turari horo wa yotha ici na ucoke twiri uria kuria Wellad Hospital tungimunyita thank you muno bwana Maina thank you muno muthikiriria na mwiroreri wa Kameme TV ni kahinda kega kau twakorwo twinako ga gutaura mohoro kuringana uria mahana na uria mabati gukorwo mari gagicokeria ngatho o ringi aikari aitu akuma kuria mucio wa Keno icirigirira ciothe cia mucio wa Keno ni mugageithio muno kuma guku na andu aria othe marathikiriria kuma Ngongo na Ngongo Kitengera Nyandarua Gibibiri kuguothe othe maigwe ni mageithio muno na no wega kumutariria ati kuria mungitukora twikuria Keno thibitari iretwo Wellad Hospital ari the former Kennedy Matiba Hospital kou nikuo turi na motungata maitu kou ni magiriru na nimo tungienda andu moke mamagerie moneka ni kuhana na thaici twina kahinda karia tura make test icio especially ni undu wa cukari tuhu nigetha to make sure at least andu ni memenya na ni mamenya uhoro wa murimu wa cukari na ni atia tungigiriria tutirenda kwamba kuga ati turenda kwamba guthondekana turenda kwamba ku make sure at least ri society ni atwika njega turorage mirimu iyo wengi after tuthondekete society itu thank you gatho cia munyana basi thimu namba cia kwa cia thimu ni 0725 163454 0725 163454 ungijaga thiini wa namba icio no ukinyire 0720 910
646 0720 910 646 no etagwo Dr. Isaac Maina ungia kunyita no munyite nake gatho cia mwanya thank you muno thank you ndoga hau ni tugukorwo tugitirihera ni tondu wa mahinda na riwa ritigetagirira muthamaki na ndenda tobe tuthie tunengerane kiheo ngũkũrĩte kilo ĩmwe ya mũcere wa Jamii Pishori Rice nĩ mbeca cigana ihinda rĩrĩ mũhotani witũ arĩ ho kwerwo atĩa Charles Wanyoike